O kundu kumagaru gutigaga githima kia mwihoko na githima kia itura ria Kirathani mwena wa Ithanga Gatanga ya Kianda kaunti ya Murang'a ni wenji wa muthanga uyu uri utwikite githima kia mai mahehu ma kunyotora aikari. Guku aikari marokaga njũĩ-inĩ o mundu ari na icembe na gicigo gia tiri erigiriire ati hari ari cimba ni hari uma umithio na gabiacara gaga ka muthanga na ndiraigua kangenetie no riu riria turaruta kawira gaka niturakena to gikaro gia thi kirenda mundu mugo to kigunaga mundu mugo tondu riu jikarite haria thi nuko gajiro ringi ndi muici to jikara bure no riria ndia kawira-ini ndoga ngaruta wira na njethi ringi. Makinya manini thutha ni waki wa barabara ya mbere ya rami mwena uyu. Waki wa barabara ino ya kuma itura ria Gatiguru rorete Bobo Maragwa iria irigite kuhingurwo ni President Uhuru Kenyatta yukite na moyo gakiondorita amu ni githuki githundukiire aikari aria marathara na muthanga uroracimbo mihang'o-ini ya waki uyu githi na mbere. Ungirora ha thutha kwa hena muthanga na jeshi ho turaruta wira nayo muthanga uyu ni ta dumping site irethagwo ni China turaiguithania na turona ni kindu kingituhe mbeca na niguo turahorania ha ni gatho tukione kanyamu athura Ithanga mekio ni mawira magaga o mundu haha ari mituki-ini ya gucunga muthanga wake. Ngatho kurera memetikiririe kwiguna na tiri uyu amuthondekete mawira kuri mbeu njithi aingi na kuguciriria aguri a muthanga kuma icigo ingi ta Kabati na Thika amurendio na thogora wa gutemanga. Exactly ucio ni horo wa ma mbegu ici ni iria cikitio runyanjara iguru na iria ingi gaikio kundu kunoru ithuĩ twikirio runyanjara iguru no ni undu wa kwihota ri no tukiumireirie tu. Mihingire maratungana nayo wira-ini wao ni hamwe na mawatho megie wenji wa muthanga makiuga matire wiki otiga kwiyethera gia kuria na wira uyu uria uramaguna o ene no kaguna thirikari ya county. Ndiraikaraga indo na riu mutumia gona twana matirahota nituraria na tukaigania. Thengia ya maya mothe marauga guku matikauma na ati ica ikuhĩ Ithanga nĩ ĩkaigĩrĩrwo ratiri-inĩ ya icigo iria irakũra kĩũthii wa na mbere. Ngumo ya mbere ya gĩcigo gĩkĩ nĩ wenji wa muthanga na waki wa barabara ĩno ya kuma Gatiguru ũrorete Bobo nĩ gĩthima gĩkunũkĩire aikari a gũkũ amu nĩ maragunĩka na muthanga ũrĩa ũrauma barabara-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kirathani Ithanga gũkũ nĩ Gatanga ya Kianda mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.